Thutha wa ngwataniro ya Azimio kuonerera thikũ igĩrĩ cia mĩrũrũngano harĩ o kiumia, atongoria ngwataniro ĩno nĩmaneanĩte notithi ya mĩrũrũngano ĩno kũrĩ Inspector General wa borithi Japhet Koome, kamanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bungei, na igũrũ wa ũguo makaheana mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka kũgitĩra arũrũngani. Kuringana na notithi ĩno, ngwataniro ya Azimio yugĩte ĩgatambũra borithi arĩa marĩ na uniform na arĩa matagakorwo nacio mang'ethanĩrwo nao ta mĩkoragwo wata gũikio ngono nĩ mũingĩ ũrĩa maugĩte ũkamakũrana ta ekinaĩ arĩa marĩ na mũbango wa gũthararia mĩrũrũngano. We have served the letter for Monday demonstrations and Thursday demonstrations. But let me also say that we are not doing this because you require the permit from the police officers for you to hold demonstrations in this country. This is a right given to every Kenyan under the constitution. No na mbere ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte yambĩrĩirie, President William Ruto nĩacokeirie Raila Odinga akiuga gacira kau agerete ga kũiga ũtonga wa bũrũri hatĩka-inĩ gatikũheo mweke. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest. Uge wa president ni ũhũrĩtwo njeki bunge-inĩ ya bunge ya Kenya Kwanza, arĩa maugĩte Raila nĩ thũ ya ũtonga wa bũrũri na rĩu abatie gũikio ngono. One individual, a well-known economic saboteur, a person who has a history of sacrificing our economic gains for political reasons, one Raila Amolo Odinga, want to endanger the economic livelihood of more than 40 million Kenyans. We ask the government of Kenya to decisively and squarely deal with this gentleman. I want to ask the president, live and now, Mheshimiwa William Ruto, what are you doing over this? Come out and tell us the truth. This man must have been arrested yesterday for destroying this country, losing the revenue. Maandamano maciaretia ni ma selfish interest na ni maundu ma kumutaithiriria koguo ni nguria mbeu njethe matigetikire kuhuthirwo na matigetikire kwiyumiria kwananga indo ciana cia bururi ni undu economy no itu yathi uru ni mbeu njethe megukorwo makiona thina. No kuri abunge ya ngwataniro ya Azimio, mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte yahota gũkorwo ya mwanya, amwe maugĩte nĩ makoria arũmĩrĩri ao kaunti-inĩ ciothe meyumĩrie. So the Luhya community is very much in this process. The focus was on Nairobi, but I can assure you, next week there will be demonstration in every county of Western region. Abunge aya mathiĩte na mbere kuga igeria o rĩothe rĩa kũmagagia nĩ rĩkang'ethanĩrwo narĩo. Rĩu hatirĩ nganja bũrũri wĩra-inĩ ya wagagu kuona onjoria no mathiĩte na mbere gũkaya, maitho mothe makĩhocio he president kuona ũrĩa ekũgitĩra mũingĩ kũringana na mendekithia ma gatiba. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.